4646 account name Ndemwa K, amount ĩkĩra 100. Rĩu we nawe njũke ngwambũre kĩng'otore. Alright, thank you. Haya, mũrũ gwĩtwo Chef Nũmi ũranjĩra kũrĩa Kataro mwĩchonjo na nĩ kwega, thank you. Kagunyi o nĩ kagunyũ keragwo, nĩ kagunyũ keragwo karongaya. Rĩu werĩ ndeto ĩno yaku nĩ njĩkĩre mũkonde mũndũ ũgwĩtwo engineer Tash karĩ thĩ gakongoya gĩtoero nĩ mworana na cũcũ ũcio nĩngwendaga kuona gĩtoero akora rĩu no gĩtoero rĩu kĩngĩ kĩa mũthemba ũngĩ. Rĩu rĩ ũhana atĩa gĩtoero, wĩ sawa na ndũrĩ na ũru? Okay. Haya, nĩ sawa, reke tũkiugo kĩrĩ sawa. Rĩu twĩ na mũgeni wĩ gũkũ na rĩu nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Nyita ũgeni eroreri a tabarĩra ya njanjo, thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Mũrĩega, ũhoro wanyu ĩ? Ngai nĩ amenyereire na akanjĩka wega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na mũgeithĩke mũno harĩa hothe mũrĩ. Rĩu rĩ, just imagine angĩkorwo rĩu nĩ ũkire gũkũ ũgeciria atĩ hena andũ maragwĩciria meciria moru, na reke ngĩkwĩre, thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga na andũ arĩa mothe mũikara, nĩ harĩ mũndũ ũikaraga ũguo tu agakũiguĩra ũiru, agagwĩciria ũru, agagwĩciria ũngĩharũrũka. Ta rĩu rĩngĩ nĩ mũthiaga mũgetana, ũgetĩra andũ atĩ kanyuanji na mbũri gwaku mũciĩ, ĩĩ, ũgeciria nĩ mabĩsti, ũgakĩmeta. Nĩ kũrĩ mokaga marora ũrĩa ũikaire makaigua ta magũkua, makawish no ũharagane. No rĩu maũndũ marĩa makĩrĩ ho mũthoni nĩ atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũmwe twĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ, na nĩwe Ngai witũ. Just imagine acio tigana nao. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda ũthome thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 11. Ngai we mwenyewe aroiga atĩrĩ, for I alone knows the plans I have for you, they are good and not for evil, to give you a future and a hope. Rĩu rĩ, ndũtigane na acio magwĩciragia meciria moru, no kĩndũ ingĩenda wambe ũpunguze rĩ, nĩwaigua mũthoni, kĩndũ ingĩenda ũpunguze nĩ nguruhano. Ĩĩ, thĩinĩ wa andũ acio othe arĩa magwĩciragia ũru, tondũ nĩ kũrĩ magwĩciragia wega. Ta rĩu ũgĩkorwo wĩna andũ arata 100, ndakwĩrire arata nĩ anini mũno, acio nĩ aingĩ ao nĩ andũ moyaine. Ta rĩu nyonaga ũihũrĩtie anga ĩĩ atĩ gwaku patĩ atĩ mbũri. Thĩinĩ wa andũ acio ũngĩ rĩngĩ mũrata rĩngĩ no ũmwe tu, na rĩngĩ nĩ andũ 100. Koguo kĩndũ kĩrĩa ingĩuga, ndiraigua ũmene andũ, no nĩ ngwenda we ũikare wĩ mũndũ mũgĩ, ũtegũtinda ũkĩanĩka mĩatũ yaku mũno, tigũtinda ũkĩonania karee gaku mũno, white yaku tia gũtinda ũkĩonania mũno, tondũ andũ acio no makũrĩaga, makoragwo makĩhũthĩrwo nĩ mũcukani, moke metue atĩ nĩ arata aku nĩguo mamenye tũthiri twaku magakũrũnda. No nĩ harĩ ũmwe gwĩciragia meciria mega. Thĩinĩ wa Jeremia 29 verse 11, for I alone knows the plans I have for you, the good and not for evil, to give you a future and a hope. We wĩhoke Ngai, eterera Ngai ũcio nĩwe ũragwĩciria meciria mega, na we mwenyewe Ngai agĩgwĩciragia meciria mega, nawe wĩcirie meciria mega, wambĩrĩrie kwĩrathĩra maũndũ mega. Ta rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩre uge atĩ niĩ ndĩ mũrathime, my hands are blessed, magũrũ maya makwa mekũndwara kũrĩa kwega, matikũndwara kũndũ kwĩna ngũĩ na nuks, matikũndwara mĩtino-inĩ. Kanua gaka gakwa gegũtũma njarie ciugo itakanjoha rũciũ, gegũtũma njarie ciugo cigũtũma ngĩe na umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo we ũtinde wĩ mũndũ mwega, ũkĩmenyaga atĩ nĩ harĩ Ngai ũgwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ. Basi ithuĩ nĩ twarĩkia na ngwendaga gũ test screen ĩno nyone kana nĩ gũtũma nĩ gwĩkĩra namba ya paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 58 46 46, account name Ndemwa K. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 58 46 46, account name Ndemwa K. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo George Kagima, nĩ ndona nĩ wokĩra, ũranjĩra mabati me tayarĩ. Thank you, na ũngeithĩrie nyina wa Wangarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo MC Kairũ Ndogo, wanjĩra wĩkuo, nĩ nguonete message yaku werĩa mũrioro ũguo, na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa kĩrĩa nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Alright. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo gũgĩikaire. Na nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash, ũgacoka rĩu ũgacagũra option 1 Cheza Sita, ũgacagũra option 2 hau hangĩ Cheza na Manyari, ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ cithombocanie we ũrĩa ũkwenda. We nyambe ngũririkanie rĩu harĩa ha maũndũ wekĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya ngiri, kĩra pin yaku ta maka ndĩroka gũkũnengera mbia cash money. Kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000, no thaa ici ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ ta makabe nĩ ũkũingĩra ndũrũ-inĩ ya kũheo ciringi 5,000 nĩ Manyarĩ ũrĩa wa gwa Kameme. Manyarĩ wa gwa Kameme nĩ ũmũĩ, ũcio nĩ wa kũhe 5,000. Kenyaite village endera caũra njĩra gwĩ chonjo nĩ mwekĩrĩirwo maĩ, ndonire ta mwenjeirwo maĩ Kenyaite, ta njĩra kana nĩ kwagĩrire. Maitũ Margaret Nyokabi wa Macaria, nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Mawanga All Nations, ũgeithĩke mũno. Ĩĩ, na ũngeithĩrie twana twaku tuothe, a mũndũ gwĩtwo a Hana, a Njũgũna, othe ũmangeithĩrie na mũgĩe na thayũ. Mbura kwanyu nĩ yurĩte? Ĩĩ, nĩ mũrahandire mboco, nĩ mũrahandire mbembe, waru, ona mĩtĩ mũhande nĩ tondũ tũtigakĩnyue mbura na mũtwe. Asante sana. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Ũkĩrĩ mwega mũthuri? Ĩ, nĩ Rĩu rĩ, mwega. nĩ twacokagia, tũthiĩ na mbere oro wega. Wanjĩra we wĩtagwo mũndũ ũgwĩtwo Michael Ndũng'ũ wa Gĩtaũ. Michael Ndũng'ũ. Gĩtaũ. Ndũng'ũ. Gĩtaũ. Gĩtaũ. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Ndumberi. Ĩ. Ndumberi. Nĩ tuma na mũtumia wĩ haha ũguo ĩ. Mũtumia ũcio nĩ aragiywo mũno nĩ mwana wa mũriũ. Atĩ aramwĩra ngathe nĩ njini, anga ndũ, na rĩu kwanja atĩ agacoka akamwĩra ĩ ũngĩrenda ũngũrĩre nduthi ndigatuĩke mũici. Thirati cia mũthemba ta ũcio andũ nĩ mekwenda mambe, na ciana nĩ ikwenda ciambe ikũrĩrwo maitho. Acoka akoiga atĩ nĩ mwana ta ũcio agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo mbara njeke ta uthi. Na andũ a nyumba kumia mwena ũcio nĩ ndamũtũma wĩra. Mwana ũcio ambe arũngwo wega tondũ handũ hau hatiroka wega. Nake mũtumia ũcio arĩ we cũcũ wao atige gũtinda amũigĩire haha njegeke tondũ wahota kuongithia nyoka kĩreru ĩgakũrĩa. No rĩu twĩ Ndumberi ithaa rĩrĩ na mũthuri wĩtagwo Michael Ndũng'ũ etagwo na aretha ũ? Andũ a mwena wa my mom. Family ya mamu wanyu. Ĩ. Mamu wanyu etagwo atĩa? Alice Njoki. Ĩ. Alice Njoki rĩ, eho? Aca, nĩ ahurũkire. Nĩ ahurũkire. Rĩu we rĩ, Ndumberi nĩ kwao? Ndumberi nĩ kwa guka. Wa mwena ũrĩkũ? Wa my dad side. Ĩ. Ĩ. Rĩu rĩ, mamu wanyu agĩkĩhika, nĩ tiguo? Ĩ. Kwa baba wanyu. Ĩ. Etagwo atĩa? Francis Gĩtaũ Macharia. Francis Gĩtaũ Macharia. Ĩ. Rĩu rĩ, na mũgĩciarwo mũrĩ ciana cigana ũna? Twĩ ciana igĩrĩ. Mwĩ ciana igĩrĩ? Niĩ na my elder brother. Gĩtaũ. Ĩ. Koguo we atuĩtwo kũu kwa baba wanyu. Ĩ. We nawe ũgatuo mwena wa mamu wanyu. Mwena wa mamu witũ. Koguo mamu wanyu baba wao nĩ kũhũthĩire akorwo agĩtwo Michael Ndũng'ũ, sorry, agĩtwo Ndũng'ũ. Ĩ, Ndũng'ũ. Ĩ. Ũiguaga moimĩte kũ? Njiguaga maimĩte kũndũ gwĩtagwo Magena, kũrĩa itangĩkwĩra nĩkũ. Magena nĩ ĩno ya na haha Limuru? Ĩ. Magena. Mamu wanyu ahurũkire rĩ? Ahurũkire ndaciarwo ũguo. Ĩ. 1978 December 16. 1978 December 16, ĩ. 16. Akĩhurũka. Ĩ, ndaheo ndaciarwo ũguo. Na gũgĩũkwo mathiko nĩ andũ a Magena, magĩcoka magĩ kana nĩ mamenyire nĩ ahurũkire? Nĩ mamenyire nĩ ahurũkire. Na magĩũka. Na magĩũka. Ĩ. Na makĩmũthika. Nao athikirwo Lang'ata. Kĩũria kĩrĩa njũragia, gĩtũmi kĩnene athikirwo Lang'ata nĩkĩ? Na tondũ my dad arĩ ho. Ena mũgũnda. Na arĩ na mũgũnda. Baba wanyu eho? Ĩ, baba witũ eho. Nĩ ũrĩ wamũria? Ndageretie kũmũria no akĩ cut short. Ĩ. Wamũririe atĩa? Ndamũririe atĩrĩrĩ, mamu witũ oimĩte kũ? Rĩu ndakĩgimara tondũ niĩ ndereirwo nderetwo nĩ my sister cia my dad. Ĩ, nĩcio ciĩnderete. Akiuga atĩa? Ndaigana kũnjokeria. Na ũramenyire nakĩ nĩ wa Magena? Nĩ research yakwa ndekire ndĩ mũgima ũguo, na nĩ ndageretie kũria arata ake a hakuhĩ mũno a my dad, no mũrata ũmwe wa my dad nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ingĩkwĩra kũrĩa mamu wanyu oimĩte, atĩ no mahĩtanie thĩ ta igũrũ na baba witũ. Koguo baba witũ nĩ mũndũ ũmwe very tough na ndendaga kũ reveal kũrĩa mami witũ oimĩte. No rĩu ũgĩcoka ũkĩrwo nĩ Magena? Ĩ, ngĩka ndeka research yakwa ndĩna kĩndũ 41 years nĩguo ndamenyire, kũringana na ũrĩa ndaiguaga mami witũ ngĩrwo nĩ my aunt. ũrĩa watũrerete wĩtagwo the late Cecilia Wanjikũ Macharia nĩguo atwĩraga your dad your mom nĩ aigaga nĩ arĩ brother yĩtagwo Karanja Joseph Karanja. Ĩ ũrĩa atindaga akiuga nĩ arĩ brother na yarĩ lecturer wa university mĩaka ĩyo ya gatene. Ĩ. No rĩu nĩ twacokire 2002 he rũgano twabichĩte Parent Magazine-inĩ na title ya rũgano rũu yarĩ Dad have mercy on us we are your children. Twamĩbichĩte twahete Mwaũra mũigana ũhoro ũcio na akaũbicha thĩinĩ wa Parent Magazine no tũtigana kuona kana he Response. Response ya Na rĩu hĩndĩ ĩyo Parent Magazine yarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ ũkĩheana? 2002. 2002. February. Mũthoni wĩ mwega. 2002 ngwendaga ũgeithĩke. 2002, it's a very special year for you, nĩtiguo? Mũthoni hĩndĩ ĩyo nĩguo aciaragwo. Mũthoni, nĩ kwarĩ na a very famous magazine, Mũthoni, yetagwo Parent. Parent, yeah. Na he ĩngĩ yetagwo Drum. Yarĩ ya mbere. Rĩu Parent, Mũthoni, nĩyo yarĩ rĩrĩ, it was the in thing tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ social media, nĩyo yarĩ nginya na maũndũ na maingĩ. Tũndũ tũingĩ na nĩ yakoragwo na na ga section ka rĩrĩ nĩ ũrenda mũndũ. Nĩtiguo? Yeah. Ĩĩ. Rĩu ũkahe pulse something like that. Nĩ yakoragwo yakorwo we ũrenda mũndũ wĩtagwo atĩa na rĩu ũrenda mũndũ ũkandĩka hau ũguo tondũ gũtiarĩ social media. Rĩu akĩheana rũgano rwake thĩinĩ wa Pulse Magazine na response gũtiakĩrĩ. Rĩu thaa ici rĩ, ndĩrenda gũkwacua, we are doing this show na nĩ tũkuona response thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ arĩ na brother etagwo Karanja. Ĩĩ. Na rĩu my mom side, my dad side, tũreretwo nĩ sister cia my dad. Hau nĩ nyitire. Rĩu ndĩrenda tũ concentrate na mwena ũrĩa wanjĩra nĩ harĩ Joseph Karanja. Nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina ũngĩ? Aca. Alright. Ciria. No rĩu koguo babu wao nĩ kũhũthĩire etagwo Ndũng'ũ kũrĩa Magĩna. Ĩ mamu wao? Mamu wao, mamu wa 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 mamu mami wenu etagwo Peris Nyambura. Peris The Nyambura. late. Nĩ the late. Nĩ the late. Akuĩte mbere kana? Akuire the year 2022. Nũ akwĩrire? I did the research and I noticed he passed on 2022. 2022. Peris Nyambura. Koguo nĩ ya Magĩna. Nyamagina. Haya, he kaũndũ kangĩ ũraririkana? He mũndũ ũngĩ ũraririkana? Wa family ĩyo? Kũringana na research ĩrĩa ndekire ya ndĩ na 41 years, nĩ ndarĩkirie kũmenya nginya kũrĩa mamu witũ aimĩte, no Oimĩte kũ? Nĩguo ndĩrenda tũmenye. Ũnjĩre. Aimĩte kũndũ gwĩtagwo Magĩna no maikaraga Nairobi. Ngĩmamenya ĩ ndĩna 41 years, ndamenyire maikaraga Nairobi na my uncle ũcio Joseph Karanja aikaraga kũndũ gwĩtagwo Lang'ata. Mamu wanyu koguo rĩu family yao maikaraga Nairobi? Ĩĩ. Mwena ũrĩkũ? Lang'ata. Othe? Alright. Ma. Haya, sawa sawa. Koguo cũcũ wanyu agĩkua akuĩrĩire kũ? Akuĩrĩire Lang'ata. Koguo maikaraga o Lang'ata? Mm. Alright. Haya, Dam twĩna Estate. Eh? Lang'ata kũndũ gwĩtagwo Dam Estate. Dam Estate. Mm. Aya, inyuĩ mũrathikĩrĩria Njanjo, ndĩna mũndũ wĩ haha ndĩmwĩte mwanake. Rĩu wĩna mĩaka igana? 45. 45. Ah, the life started 40, koguo nĩ hĩndĩ wĩna mĩaka 5 rĩu. Rĩu ona nginya rĩu nĩ hĩndĩ mũkonyo rĩu ũrekire atĩ ũromĩrĩirie. Wewe ni kijana mdogo, kwĩragwo life start at 40. 40. Rĩu rĩ, ndĩna mwanake tũmwĩte mwanake mũthuri wĩ haha aretwo Michael Ndung'u Gĩtaũ. Mamu wao ahurũkire mĩaka-inĩ ya 1978, mũtumia wetagwo Alice Njoki, nĩma? Nĩguo. Alice Njoki rĩ, marĩ a nyina ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Joseph. Joseph Karanja na arĩ lecturer, tũtiramenya nĩ university ĩrĩkũ. Na Joseph Karanja rĩ, aciarĩtwo nĩ mũtumia wĩtagwo Peris Nyambura. Koguo cũcũ wa mwanake ũyũ. Na Peris Nyambura rĩ, akuire tu 20 22. 2022 na maikaraga e, kwa mũriũ ngwĩciria Dam Estate kũrĩa Lang'ata. Rĩu mũthuri ũyũ na mwanake ũyũ nĩ akĩnenehire na ethaga andũ a mami wao na ũyũ nĩ wa kũrĩa Ndumberi na maciarĩtwo marĩ erĩ, ũyũ mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ na, na Jackson Macharia Gitau na Macharia. Mwarimũ wa Petans. He's a linguistic teacher. Oh, athomithanagia languages. Na rĩu koguo na mwanake ũrĩa mũthuri ũrĩa wahikĩtie Peris Nyambura rĩ etagwo Gĩtau. No, sorry. Ũrĩa wahikĩtie Alice Njoki rĩ etagwo Gĩtau githĩ tiguo? Francis Gitau Macharia. Francis Gĩtau Macharia. Na mamu na nĩ macokire rĩu mũtumia ũyũ Alice Njoki agĩkua 1978. Ciana ici ciatigirwo igĩrĩ, Macharia na mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ. Matirĩ mona andũ arĩa mangĩta a cũcũ wao, a mama wao, na andũ nĩ manenehire rĩu agithirwo na family. Rĩu ciana ciaku cia mbere wa mbere ta aigana atĩa? Ena 8 years. Eh? 8 years. 8 years. Kau nĩko ka mbere. Na rĩu nĩ mwana ũcio nĩ arĩcoka anenehe, magacoka makĩonane na mangĩcoka monane na andũ aya angĩ mahikanie rĩ, mahĩtia magakorwo me mao? Githĩ mahĩtia matigagĩkorwo marĩ inyuĩ tũrarĩria? Koguo nĩkĩo ndĩrenda mwĩyumĩrie, family ya mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ, ũrĩa arĩ we arĩ mũthuri wa Peris Nyambura, marĩ a Magina no maikaraga kũrĩa Lang'ata Dam Estate, na nĩ marĩ na mũriũ wetagwo Joseph Karanja, arĩ lecturer. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha, tafadhali ndĩrenda wamarĩrie ũikarĩte oro hau, wĩrĩrie family ĩyo, tamarĩrie oro rĩu. Niĩ ndĩ ta Ndũng'ũ wa Gĩtaũ, nĩ ndĩramũhoya harĩa mũngĩkorwo mũrĩ mwĩyumĩrie ndĩmũmenye, tondũ niĩ baba witũ nĩ akirire na ũhoro ũyũ kuma twĩrĩ anini ona tũgĩthoma. Baba witũ ona ndarĩ oka nginya kũrĩa ndathomagĩra, na ndathomagĩra thukuru ĩtagwo Ndumberi Secondary School. Rĩu nĩ yatuĩkire ya girls, ĩkoragwo ĩ girls school, na ndarĩ oka mũthenya ona ũmwe kũmenya ũrĩa tũthomaga kana twĩkaga atĩa. Na akira na ũhoro ũyũ nĩ tũrigagwo rĩu tũgũgĩka atĩa, tondũ tũtirĩ na mũndũ ũngĩ tũngĩ rely nake. Na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Francis Gĩtaũ Macharia nĩa na mũtumia ũcio nĩa, my step mom now called Fidelis Wangoi, matirĩ matũiyũkia, nĩ matũ rejectire kuma tũrĩa twa mwana tũnini. Na nĩ ngwenda gũkĩũria mũngĩkorwo mumĩrĩtie andũ acio a family ya mami witũ, no tũigue tũkenete, tondũ rĩu ũrĩa watũroraga, the late Cecilia Wanjiku, nĩ apacire 2016. Rĩu tũtigĩtwo na my aunt wĩtagwo Virginia Wanja Macharia, na nĩwe rĩu ũgĩtũroraga. Alright. Koguo family ya mũthuri ũgwĩtwo Ndũng'ũ na Peris Nyambura, Peris Nyambura kũratuĩka nĩ arahurũkire 2022, na nĩ njũĩ Joseph Karanja, angĩkorwo nĩ ũratũigua, warĩ lecturer na warĩ brother ya mũtumia ũgwĩtwo Alice Njoki, ũrĩa wahikĩtio nĩ Gĩtau kuma kũrĩa Ndumberi. Ciana nĩ cianenehire. Ũyũ rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ, nĩ anenehire. Macario nake nĩ anenehire. Rĩu maretha andũ ao. Please mwĩyumĩriei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ, Yes. enda weyumĩrie oro ũguo. Nĩguo. Ĩĩ, na ũthiĩ ũngeithanie. Rĩu mũikaraga kũ? Tũikaraga Ndumberi. Mũikaraga o kũu? Karũnga. O kũu kwanyu? Ĩĩ, o kũu kwa O kũu mũciĩ ũcio? Kũu mũciĩ ũcio tũhetwo. Ĩĩ. Handũ nĩ kũheo tũhetwo. Kwao? Nĩ tũhetwo kwa, niĩ hetwo kwa nĩ auntie handũ ha gũikara, no my brother nake akomborete Kiambu. Ĩ baba wanyu ndamũheire Baba handũ? witũ ndatũhete handũ, aikaraga Gĩthĩga na nena mũgũnda mũnene cia kenda nĩkuo aikaraga, nena mũgũnda ũngĩ wĩ Kangoya, half an acre, na mũgũnda ũcio ĩ nĩ ndĩraũhingithirie tondũ my dad arenda kwendia, na nĩho atwĩraga atũheire gũtwĩrĩra, no ti kũneo na maratathi. Alright. Ĩĩ. Ĩ niĩ tũgũkĩhoya Ngai ahutie mũthuri ũcio. Nĩguo. Maũndũ makĩagĩre. Nĩguo. Amũhutie tu. Githĩ tiguo? Thank you. Amũhutie, tondũ maũndũ marĩtio na gĩtĩo rĩ na kĩrathimo nĩ wega mũno. Nĩguo. Ningĩ ona ingĩhoya mwaranĩrie, Nĩguo. korwo no kũhoteke, Ĩĩ. Kamũira tuonete andũ aya, githĩ tiguo? Nĩguo. Thank you so much. Thank you. Aya, rĩu ũgĩthiĩ wega. Nĩguo. Tũkuonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Asante sana. Nĩ kuma na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari, angĩkorwo nĩ mũranjigua. Thank you. Okay. Na nĩ ngwenda kũgeithia Ikonya nĩ MCA Ikonya. Ndĩramuona. MCA Ikonya, ndakũgeithia mũno harĩa ũrĩ, nĩwe ũranyonithanirie na Nũngari. Thank you, Mheshimiwa Ikonya. Rĩu rĩ, ndũkanatige kũgeria, Mheshimiwa Ikonya. No kũigana citaiganire we. And you are a very brilliant man, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ikonya. Na ndĩrenda kũgetũmana ngeithi kũrĩ andũ atangĩthi othe harĩa Kiambu Hospital, mũgeithĩke, Ngai amũrathime, na na staff a Mercy Light Hospital, Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũteithio wanyu mũnene mũno. Dr. Waweru of Doctors Plaza, Ngai akũrathime. Kiambu Town Hawkers, tũmwendete mũno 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 mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ kũreke tũgĩthiĩ na mbere na nocia mũndũ ũgwĩtwo we, mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii, ũroiga atĩ Ikonya atĩ nĩwe maitho ma Kiambu. Nĩ sawa, nĩ akũigua. Na nĩ ndageithia andũ a Jamii Executive na andũ a kawo ciothe na mũndũ na andũ a nduthi, inyuothe geithĩkai. Alright. Ah, rĩu rĩ, ngũmenyithie nĩ thina nĩ thaa 1, nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 8 Kenya, East Africa. Na oho ngũririkania atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa Cheza Sita, ũhũraga *675 hash, *675 hash, ũgacoka rĩu ũgacagũra option 1, Cheza Sita, ũgacagũra option 2, Cheza na Manyarĩ. Cagũra rĩu hau hangĩ namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ, ciĩkĩre ũcithombocanie, ũcoke wĩkĩre ha amount gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Tamaka kĩrĩa ũkũigĩra ĩkũhũrwo maita 5000, na ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ, mi napea wewe kitu inaitwa 5000. Hakĩrĩ hega. Gĩtoero, mbura ĩhana atĩa nja? Nĩ kũroira kana nĩ gũtigire? Gũtiroira. Na rĩu mbura ĩno nĩ ũrahandire kĩndũ kana ũramĩnyua na mũtwe? Kĩ kũringana na arĩa maragũikĩria moko, gũtirĩ kĩndũ ũhandĩte. Nĩ ngwaria, nĩ ngũnindi kwaria na guka wanyu mũthuri wĩtagwo Joel. Nĩ ngwaria na guka wanyu nyambe menye kana he kĩndũ ũhandĩte kũu kana ũramĩnyua na mũtwe oro ũguo. Alright. Rĩu rĩ, ningĩ nyambe ngũririkanie atĩ kwĩna mbeca gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, nĩ ciringi 350,000, 350,000 Kenya shillings. Ici nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre narua mũno. Gĩtwaro, ũngĩnengerwo 350,000, ũngĩka atĩa nacio? Nĩ ndĩroria, ũngĩneo ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa nacio? Ma 50. Okay, 50. Gĩtwaro aroiga angĩamba aharũrũke Mombatha wĩ wiki kana mwĩna mũkorane na kũu. Aya, okay, ũ promote local product. Aroiga angĩikũrũka e wiki, ndangĩkua rĩu anything here. Angĩikũrũka athiĩ aka promote local product. Nĩ twamenya we 50,000 nĩ kwĩhũrĩra karũhĩ na gũcithambia na ihakwo maguta. Nĩ twamenya icio ingĩ 300,000 ũbange maũndũ. Guka wanyu mwĩkĩrithie magego then ũbange rĩu, wĩbange pole pole. Nĩ sawa. Ĩni. Na ndinaigua handũ Ngai okĩra. Ha Ngai series tikiri oro hau na meru anjikirite ukaito magego no tarateithia Ngai. Alright. We nĩ wakĩiguĩra gĩtoero ũrĩa angĩka na mbeca ciake 350,000 werĩ nĩ mbeca cingĩgũcenjeria mũtũrĩre na njĩra nene mũno. Ũige, no ũige hardware, no ũige botiki, no ũige kĩndũ gĩtagwo green grocer, no ũige green grocer nyingĩ biũ serious, no ũgũre gakari gaku wĩkuage, no ũneane handũ ũnengerwo kaumba. Ndĩrenda wĩke ũguo wa 100 rĩaku, werĩkĩre thĩinĩ wa 58 46 46, 58 46 46, account name Ndemwakei, amount ikĩra 100. Tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Maitũ, wĩ mwega? Ah, ũhoro waku? Nĩ mũceo. Wĩra wata? Nĩtawa Ruth Kamene. Wĩra wa Ruth Kamene? Eh. Umĩte ngalekwe? Masaku. Masaku. Oh, no yu nauma Sauri Moyo. Umĩte kamwana gake ta wa Chalo. Chalo kaba. Na nĩ katangie. Onakwa nĩ mũtangie. Chalo kwenyuĩva akwitwe Masaku. Koimĩte Yata Plateau. Oh, kwitwe Masaku. All right. Thank you. Karibu sana, mam. Umeniambia unaitwa? Ruth Kamene. Ruth Kamene. Eh. Kamene. Kamene ni kusemekana huyu Kamene ni mundu mumene. Ni mamangu alinizaa na akakupa. Oh. Ndio akanikataa. Akakukataa. Eh, Alikufa akakukataa ama alinizaa na akakupa. Sasa lazima niitwe Kamene juu alienda. Alright. Na kuna mwingine aliniambia we Chano. Kuna mwingine aliniambia ati nakwa nitawa Nzoke wa Kakiti. Sijawahi sikia Hiyo hiyo. nikamuuliza ukaitwa Nzoke wa Kakiti kwa nini? Akaniambia hata yeye alikuwa kunazaliwa mtoto anakufa. Oh. Sasa ikaonekana sasa wamuite majina mbaya mbaya. Naitangwa mbaya mbaya. Mbaya mbaya. Ndio sasa hiyo maroho isifuate yeye. Hata wanaitwa hata mavi, hata nini. Na Na ngui. mbiti. Na ngite. Na mbiti. Rĩu twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruth Kamene all the way from umĩte haha ũtagwo atĩa? Shauri Muoyo. Shauri Moyo. Shauri Muoyo. Na aretha kana ketagwo atĩa? Getagwo Talia Mweni. Talia. Mweni. Talia Mweni. Natalia Mweni. Natalia Mweni. Aya, Natalia Mweni alikuwa amezaliwa na nani na nani? Alikuwa anazaliwa na Martha na Gitau. Martha nani? Martha Kamene. Kamene. Kwa hivyo huyu ni mjukuu Ni wako. mjukuu wangu. Sasa haka kasichana Talia kanaweza kuita maitu. Haya, na Gitau. Gitau ndio alikuwa anazaa na yeye. Gitau. Walizaa watoto wangapi? Walizaa huyo. Akalelewa kupika miaka 3. Ndio aliibiwa. Alafu Gitau mtoto atupotee na yeye akapotea miaka 3, akakuja sasa akiwa mtoto akiwa na miaka 6. Sasa akakuja, si unajua wanawake ni wanawake, akapenya kwa msichana, wakakaa pamoja. Hata saa hii wako pamoja na walipata mtoto mwingine mwanaume. Sasa Kamene ndio tunatafuta. Mnatafuta Natalia. Natalia Mweni. Na, sorry, Natalia Mweni. Ambaye alizaliwa na Martha Kamene. Na Gitau. Na inasemekana huyu mtoto saizi ako na 13 years. Ako form 1 sasa. 13 years. Ile shule ambayo hatujui ni gani. Hatujui ni gani. Haya, wanaishi wapi? Hawa. Hawa wawili. Na huyu, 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 Gitau na Martha. Natalia. Natalia. Sijui. Si aliibiwa. Na aliibiwa na nani? Inaonekana babake alikuwa anasema atakuja kuiba huyo mtoto. Walikuwa wajaoana. Okay, ningependa tu hapo kurekebisha kidogo. Ni kuchukua, alichukua mtoto. Kwa maana yeye ni baba ya Ni mtoto. baba ya mtoto. Lakini sasa mahali shida iko ni ya kwamba hamjui mtoto Hatujui alipeleka. mtoto ako wapi. Na niulize pale nyuma, Martha ako wapi? Martha Kamene. Martha Kamene ako na mtoto huyo mdogo. Sikiangi vizuri kukiwa baridi. Na Martha Kamene ameolewa? Si Gitau alirudi kwake. Wako pamoja saa hii. Na nilikuja hapo ukania- Wamerudi na-, Wamerudiana. Na hataki kuoneshana mtoto. Sasa si ulisema akuje Saturday wakati tulikuwa hapa? Hakukuja. Alikataa. Alikataa. Sasa wako na Kamene. Wako pamoja. Na sasa Mweni ako wapi? Mweni ndio hatujui. Na sasa wakiongea na Martha, Martha anaulizanga Gitau mtoto wako wapi? Anasemanga ajui. Na alikuwa akiambia Martha, ukizaa msichana ujipange na yeye. Sitaki msichana. Sasa alizaa nini? Saa hii alizaa kijana. Sasa, Na na mbeleni ghafla ndio hiyo. alikuwa anamwambia, ukizaa kijana ujipange na yeye. Sasa hii alizaa akakuwa akimwambia, ukizaa msichana umuite andi wangu, andi yangu ana msichana anakaa Ndondola. Andi yangu anakaa Ndondola. Sasa Gitau alikuwa anataka kijana ama msichana? Alikuwa anataka kijana. Na si sasa kijana si amezaliwa? Na alikuwa anasema akizaa msichana amuite andi yake ako Ndondola. Andi yake hana kijana. Sasa Gitau anasema mtoto wako wapi? Na nilimuita nikikuja hapa. Haya. Sasa sijui we Gitau ni onete namba ya uria mbica ya Natalia. Eno. Gitawero. Gitau ndario. Gitowero huyu. Oh, Kitowelo. Oh, ndio naitanga stew. Nasikianga stew tukiwa nyumbani. Haya, mpatie hiyo picha ajipange nayo. Ya Natalia. Alipotea akiwa na All right, tuthiĩte oro wega na twĩ na cũcũ wa, okay, tũngĩmwĩta maitũ tondũ rĩu, ũguo nĩ gũkĩhana. Ndio hii, ndio Akĩmenya hapa nĩ atĩa. kasichana. Ndio wako kasichana kalipotea kakiwa hivyo. Na rĩu mbica ĩyo nĩ ĩgũbangwo nĩ gĩtoero haha oro rĩu narua narua gĩtoero wĩra ũcio nĩguo abangĩire cũcũ. Ndenda wĩte Mweni, Natalia Mweni, umwambie mahali popote hapo. Wewe ni maito. Mimi ni maito yake. Umwambie uko hapa. Kwa maana mama yake ndio anaweza kukuita shosho. Eh, Eh. ananiita shushu. Na wewe uko na miaka mingapi, Kamene? Si nilikuwa hapa nikiwa na 70 hiyo mwaka ingine. Sasa si niko na 71. 71. Eh. Na mzee? Mzee aliaga. Mzee aliaga akiwa na miaka mingapi? Akiwa na 70. 70. Eh. Okay. Pole sana. Sasa nataka uongee na Natalia Mweni. Umwambie, utamwongelesha Kikamba ama Kikuyu Ah, ama, ah, ama Kiswahili? Kiswahili. Mwongeleshe. Eh, sasa Natalia, mimi ni unaitwa Maitu, unaniita Maitu. Na Natalia, nilikuwa nikienda na wewe Kikomba, na sasa niko hapa Kameme nikikutafuta. Ile shule unasomea, waambie mwalimu wewe ujui kwenyu na unataka kujua kwenyu, unataka kujua mother ndio mama yako, Kitao ndio baba yako, na nataka urudi nyumbani. Mimi sitakunya kama uko kwa kina Kitao, sitakuchukua, utakaa tu huko, lakini uwe ukijua jamii yako iko wapi. Tunakaa Sauri Moyo, na nilikuwa nakaa Kikomba na wewe mother akisoma, na ulikuwa ukiniuliza ile chupa ulikuwa unaniwekea uji nikiwa mdogo iko wapi, ulikuwa mwerebu. Sasa hiyo werebu, nataka waambie mwalimu wewe ni mtoto wa umepoteana na watu wako. Mother ako amezaa kijana mwingine ako hapo. Right. Na Sasa, eh. mimi ukirudi ukikuja kutusalimia tu, ukiona huko nakaa ni kusuri, utakaa huko, sita kutoa huko. Asante. Sasa nataka sasa mother mwanaonananga na yeye. Si tuko Sauri Moyo. Sasa si umwambie. Unajua hakuna mwanaume mwerevu akiwa mbele ya nani? Ya mwanamke. Si aongee na yeye vizuri, aseme mtoto wako wapi. Sasa uende uongee na mama. Hata mi niliita huyo Kitao nikamuuliza. Sasa Gitao sasa sihitaji we. Ah, ah. Anahitaji mother. Mother. Sasa mother, cheza kama wewe. Tuambiwe mtoto wako wapi. Haune haune hega. Sawa, rĩu ndĩrenda rĩu ũcoke na kũrĩa. Tutafanya hiyo kazi. Sasa we hiyo maneno tutajua. Na sijui kuandika hii munaitanga We usijali, message. sisi ndio tutakuita. Oh. Tiguo? Sawa. Haya. Na walimu wote wa Ukethie ukethie ukukethia u? Eh? Ukukethia. Nenda ukethia ciana ciakwa ndinda. Na ndunge na ciana ciake na esukuwe na andu ma Kikomba Ngresi Meli. Asante. Na ndo makethia onthe. Tufikishe hapo. Eh. Asante sana. Sasa utatoka pale gitoero ndonie cucu haria kumira. Alright, nĩ harĩ karwĩmbo keragwo atĩ nina ndetei, unakajua? Nina ndetei. Ukethie ukethie ndetei. Ati na kana kaya kanini ketu kaukenge. Hiyo ilikuwa imeimbwa na nani? Haya, huyu Chalo anajua. Eh? Ati na ati na? Ati naitwa? Nina ndetei. Ukethie haya. Aya, sasa ndĩrenda rĩu ume nĩguo tũthiĩ na mbere na andũ acio angĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, When not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, nginyagia Etihad Stadium. Nĩ mwago wa rigi nene ya Ngeretha kĩmera gĩa 2023-2024 nĩ EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanĩra na Gĩcimo Joseph na Ng'ang'a wa Nyokabu magĩgũkundia ciĩgiĩ rigi nene ya Ngeretha. Ũkareherwo maimĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV o ũndũ ũmwe na live analysis. Na to ũguo tu, ũkaheo mweke wa kũnyita itemi ndereti-inĩ. EPL na Kameme TV nĩ mwago, na to mwago tu, nĩ mwago wa gabira ka rigi nene ya Ngeretha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ, aretwo John Mwaniki kuma Qatar, anjĩra akoretwo agĩtwarithia rori mwena ũcio, na aretha ena mĩaka, anjĩra ena mĩaka 45 na arenda rĩu kwanjĩrĩria rĩu mũciĩ. Rĩu anjĩra arenda mũndũ rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa rĩu condition iria aheana haha rĩ, rĩu ndikĩũĩ nĩ atĩa gũgũgĩthiĩ. Aranjĩra arenda mũndũ wĩna mĩaka 35 na akorwo e gathirange. Mũthoni, nĩ ũngĩenda nĩ ũngĩenda nĩ ũngĩoya nyamũ ĩyo nĩguo andũ acio, andũ makorwo magĩbanga. Aranjĩra tondũ nĩ wega akorwo nĩ egũgĩteithĩka, but no ndona condition ĩyo yake ndiũĩ kana nĩ alright. Mũndũ ũgwĩtwo John Mwaniki anjĩra nĩ ndereba kũrĩa Qatar ya rori, na aranjĩra nĩ ake university oro gũkũ, no rĩu arenda kũgĩa na mũndũ, arenda kwambĩrĩria mũciĩ ena mĩaka 45 na arenda by December akorwo ena mũndũ na akorwo from 35 years, no akorwo e gathirange. Rĩu hau nĩho rĩu ndĩrona ta hegũkorwo hena gathĩna hanini, no anyway ndikiũĩ nĩ atĩa. Angĩkorwo nĩ ũkinyĩtie ikĩro ta icio, no kũnyandĩkĩra kũnyandĩkĩra ngũnyitithanie na mũndũ ũgwĩtwo Mwanĩki, mũkorwo mũgĩka aroiga ũhiki wake arenda gũkawĩka December 31st na ndarĩ aragĩa na mũndũ. Koguo angĩkorwo wĩ hau wĩ 35 years na wĩ gathirange ũguo Mwanĩki aroiga nake ena 45 years rĩu, koguo nĩ we. Nĩ ũgũkĩnjarĩria tũgĩbangane maũndũ mangĩ. Nĩ angĩeka atĩrĩrĩ, angĩoiga o mũndũ handũ ha condition icio ciothe arakiuga, tondũ rĩu 35 years rĩ, rĩu one tũtigane na ndeto icio. Rĩu we ndĩrenda woe thimũ yaku ũmiminde *675 hash, *675 hash, cagũra option 1 cheza sita, cagũra option 2 cheza na manyarĩ, ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ harĩa ha amount between 20 bob and 1000 bob. Ũcoke wĩkĩre pin yaku. Ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ, we ndĩragĩkũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo 5000 Kenya shillings. Mũthoni, kaĩ kũnyitanire? Ta thiĩ ũrore kana nĩ kũnyitanire. Ndona ta kwanyitana. Hena mũthuri tũrarehe gũkũ, mũthuri mũmĩrũ, na he is mentally challenged, na mũthuri ũcio tũretha family yake, na tũgĩethaga family yake rĩ, tũgĩethaga family yake. Mũthuri ũcio haha meciria ena gathĩna, no ngaigua ũhoro wĩgiĩ family yake hena kaũndũ. Anyway, reke arehwo, na ngwĩciria nĩkĩo hararehe thĩna, tondũ we nĩ ararehe thĩna. Gĩtoero ũũ nĩ gĩtoero kana nĩ chalo? Nĩ chalo ĩ. Mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩria gũka. Ĩ reke oke na ihenya. Ĩ sawa, thengiũ. Mũndũ gwĩtwo nũnga, nĩ ndamenya nĩkĩ kũrathiĩ na aca. Ona niĩ ona ndiragĩcia nĩ mũmĩrũ ũrarehe, ndĩrecia nĩ mũmĩrũ wa kũgia atĩ nĩkĩo waikaranga. Aiga no nginya anyue cai. Nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona we ũmũthĩ. Gai, ikara harĩa. Mũndũ ũgwĩtwo ona nĩwe ngũragia kana nĩ ũkinyire. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Tata wanyu wa mwana ũrĩa ũngĩ oima gũkũ. Nĩ werwo ũguo nĩ nũngarĩ? Ĩĩ. Ona nĩ ahũrĩra. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twakĩgĩire na ũhoro wa mix, rĩu werĩ gwathĩangire atĩa? Anyway, mũthuri ũyũ wĩ haha nĩ ũrĩa twarĩ nake mũthenya wa Saturday, ethaga nyina. Nyina tũtirĩ twamuona, no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcoka atũteithie, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega. Ta makawe mũndũ mwega. Thengiũ mũno. Ĩ na he mũndũ tondũ we ũkĩrĩ o mũndũ ũkoragwo maũndũ-inĩ ma kanitha-inĩ na kĩ ũguo. He mũndũ ũranjĩra ato John Mwaniki kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Qatar, nĩ ndereba ya marori. Atũrĩte kuo, no rĩu nĩ arenda kwambĩrĩria mũciĩ. He's 45 years old. Na oiga atĩrĩrĩ, arenda mũtumia akorwo 35 years and above, atĩ na akorwo agathirangi rĩu rĩ, na arenda ũhiki wake ũgekwo mĩaka mweri 31st. Mweri ũyũ? Ĩhĩ. December. December Atĩ 31st. akĩrũgia mwaka arenda gũgakorwo na mũndũ. Arũgie na mũndũ. Niĩ condition ĩyo ndona ta ĩ- ta ĩ- ta ĩ- ha- oke ũkũmwĩra atĩa? Niĩ ndona ta ĩ haritũ hau. Ĩĩ, nĩ haritũ he mũndũ, no gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ he Ngai. Koguo niĩ ndige gũthũkia wĩtĩkio wake. Ah, na ona ndũkagerie kũnyihia wĩtĩkio Sorry. wake. Mũndũ ũgwĩtwo John Mwaniki, rĩu we ũguo woiga nĩguo gũkũhana kũringana na wĩtĩkio waku. Bas, ona nĩ wekĩrwo mũkore nĩ mũthuri ũyũ. Rĩu rĩ, ene atĩ ni connect na huyo Mwaniki, please. Nona. No nĩ waigua ka condition kau, mũndũ ũgwĩtwo mo. Aya, sawa. Amĩrĩ anu waithĩra, ndikamone hau makĩaria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo na Njeru wa Gathuri. Rĩu that one you cannot qualify. Rĩu rĩ, karibu sana. Thank Mamu you. wanyu rĩ, ta njĩra, okay, twambe tũririkane mamu wanyu marĩtwa marĩa atigire agũtua wĩtagwo atĩa? Saida Juma Kahindi. Saida Juma Kahindi? Yes. Mamu wanyu we marĩtwa make etagwo? Saida Muthande Juma. Baba wanyu nĩ morete mũkĩaria nake wiki ĩno? Yes, arĩtie mũno. Nĩ aramenyire ũrĩa kũrathire? Ah, bado. Bado. Tondũ ndũrĩ ũrahe rũtha rwa kũmwĩra. Mũkonana nake rĩ? Face to face kana? Ah, tũkuona nake Dithemba ĩno. Niĩ ũkuona atĩa, ũmũhe ũhoro ũcio na thimũ kana ũkamũhe one on one? Niĩ ndĩrenda ngamũhe one on one. Exactly. Yes. Ũmwĩre baba rĩu ũkanjĩrĩria atĩ baba mwanake ũyũ gwĩtwo, tũmwĩtaga atĩa? Fadhili. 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 Etagwo Fadhili Kahindi. Fadhili nĩ tũronire mamu wao. Rĩu harĩa hakũmwĩra na ndĩramenyire we tiwe warĩ ithe, nĩ ũkamwĩra hau? Ah. Niĩ ngĩenda ũkamwĩra atĩrĩ, ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, we nĩwe ithe, we nĩ baba mzazi. Ah, Kana ũndũ- ũcio tũkamũria atĩa? ũndũ ũndũ mwega nĩ rĩrĩ, ah, nĩ kwamba kũiga maũndũ mau mahoya-inĩ he Ngai. Nĩguo nĩ tũkũhoya. Eh. Rĩu nĩ- ndauga rĩu after the prayers. Eh. Eh. No kũmũikaria thĩ tondũ ndigakĩmũikarie thĩ ikae na Tuge brother ciake. Tuge atĩrĩrĩ, Eh. Ngai ũcio rĩ, Eh. ũheanaga ciugo nĩ akũhe ciugo iria ũkahũthĩra. Kamwĩra baba, eh, hena karũgano ndenda ngwĩre na hena karũgano bado ngwenda ũnjĩre. Eh, kahoro kogĩa-inĩ na my brother Fadhili. Ah, tũrathire ũguo 1 2 3 na tũracemania na mũndũ ũgwĩtwo mamu wao. Tondũ na Fadhili ũyũ nĩ arethaga mamu wao. Na tũkĩmuona, tuona mamu wao rĩ, tũgĩkĩrwo ndeto ingĩ tũtarĩ twaigua na tũtarĩ twamenya. Rĩu ndenda ũthererie ngoro ũnjĩre atĩrĩrĩ mũthee, ah, Fadhili ũyũ rĩ, ah, nĩ real my brother, tondũ ndeto nĩ Rĩu ciguĩkĩte. koguo twanjie hau. Ĩĩ. Na hau hangĩ nĩ Ngai nĩ Hau agagũtindĩka. hangĩ nĩ ngatindĩkwo nĩ Ngai. Rĩu rĩ, Ĩĩ. tũre na rĩu ha mami wanyu rĩ, nĩho Yeah. ndĩrenda agakwĩra. Ĩĩ. Na haha no mũrĩrie na thimũ. Ha my mom. Ĩĩ nĩ ndĩrenda ũmũrie akamũhũrĩra ũmwĩre atĩrĩrĩ, Eh. nĩngoretwo ngĩetha mami. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mami wamũrutĩte kũ? Nĩ ũrĩ wamũria kĩũria ta kĩu? Ĩĩ. Agĩkwĩra atĩa? Ah, akĩũĩ nginya mũciĩ? Kwa mamu wanyu? Ĩĩ. Na okay, okay, ĩĩ nĩ hau nĩ ndanyita. Eh. Rĩu rĩ, nĩ akĩũĩ. No rĩu kũrĩa mamu wanyu athire rĩ, nĩoĩ? Aca. Ndoĩ. Anjĩra ndoĩ. Alright, mũthuri wĩ mwega? Habari ya wewe? Wewe unaitwa nani? Ayub Mongai Juma. Ayub, ha? Ayub Mongai Juma. Ayubu. Eh. Wĩ mwega? Eh, ndĩ mwega. Koguo nĩ waragia Gĩkũyũ. Eh. Rĩu rĩ, mwanake ũyũ nĩ waũ? Nĩ wa my sister. No your sister. Rĩu twethaga mamu wao. Your sister rĩu mũigua athire kũ? Eh, athire Mombatha. Ah. Na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka. Na rĩu rĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũka. He kaũndũ wĩgiĩ ũĩ wĩ kegiĩ mamu wa kanda ĩno? Aca. Rĩu rĩ, koguo onawe ũrĩ nduma-inĩ take. Ũrĩa maikaraga gũkũ. Eh, twaikara gĩcagi gĩtagwo gĩa Gĩthogoro. Na ũyũ ũtuĩkaga nĩ baba wao rĩ, arutaga wĩra Whispers. Rĩu makĩonana na Whispers yarĩ ndũĩ? Whispers mwena wa Runda. Ah. Rĩu magĩkĩonana na my sister. Magĩikarania hĩndĩ ĩyo twaikaraga mũkũrũ tondũ my shosh aumĩte gĩcagi kĩa Huruma, mji wa Huruma. Magĩkĩonana na my sister. Rĩu monana na my sister rĩ, magĩgĩikarania agathiĩ nginya kũu arutaga wĩra Whispers. No rĩrĩa anga ndikana nĩ wĩra wathirire kana nĩ tũranjiba akĩheirwo. Akĩinũ Akĩinũka. Akĩinũka. Atua gũthiĩ Mombatha rĩ, agĩthiĩ na mwanake ũyũ wa my sister. Arĩ mũnini. Magĩthiĩ na Nake. Magĩthiĩ nake. Rĩu my sister oka mũciĩ nĩguo oririo nĩ mami atĩrĩrĩ. Eha mwana. Eha mwana. Atĩ mathire na ithe. Eh, ũkaneana mwana, kaĩ mũkĩgu atĩa ũkaneana mwana. Na ndũĩ mũndũ wega, ndũĩ kwao, ndũĩ kĩ. Rĩu hau nĩho my sister oire jukumu akĩona atĩa? Acarie mwana. Athiĩ Mombatha. Na agĩthiĩ tondũ nĩeragĩrwo Agĩgĩthiĩ. nĩ amũdirectaga. Agĩgĩthiĩ nginya kuo. Athiĩ kuo rĩ, hau na hau. Matirĩ mona na tũtiũĩ na mũtiũĩ kana nĩ monanire. Aca. Nĩ monanire. Okorwo nĩ akinyire. Ĩĩ, nĩ monanire tondũ agĩkinya tondũ ũyũ ũrĩa akĩgĩrwo nĩ my sister rĩ, agĩrirwo kũu. Koguo nĩ monanire. Koguo we kũra orĩire Mombatha. Your sister. Na hatirĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ gwathire nĩguo ũrĩa orire. Hatirĩ. Mũthuri ũcio ndarĩ ũndũ oigaga. Ndarĩ ũndũ oigaga. Nĩ ũrĩ mwa- Aigaga ndoĩ. Niĩ ndigĩra twaranirie nake. Nĩ kũnyita mwaki. Tondũ tũtingĩrana wega. Nĩkĩ? Nĩ njiguaga ũru mũno nĩ my sister. Tondũ agĩthiĩ ona mũthee wakwa ndakuĩte. Ona mũkũrũ wakwa. Ona brother ciakwa cierĩ. Nĩ ndigĩtwo gwitũ. Nĩ njiguaga ũru mũno. No ngari tũnyamũ tũrĩa tweha. Eh, niĩ ndũrĩ ũrane. We. Rĩu rĩ, ndona wĩna ruo rũingĩ mũno my brother. Kawĩciragia atĩa? Niĩ my sister nĩ nyonaga arĩ o kuo. Tondũ ndarĩ akua. No nĩguo nyite mwaki nĩ mũthuri ũyũ rĩ, wĩciragia kaĩ ekire atĩa? Nyonaga ta tarĩ mahinya ma nduma mamũhũthĩrĩire. Koguo nĩkĩo ũroiga we mũngĩcemania mũtingĩrana wega. Tũtingĩrana wega. No ũndũ ũrĩa ũndũ ũrĩa ndĩrona wa bata rĩ, Ũndũ ũrĩa nguona wa bata, mũndũ gwĩtwo kĩrĩa oh, enayo. Alright, ũndũ ũrĩa ndĩrona wa bata rĩ, twĩna mwanake haha, mwanake wake, mwanake mwega mũno, mwanake ũyũ ndiũĩ kana nĩ mwega mũno. Eh? Nĩ mũndũ mwega mũno, na rĩu rĩ, tũgwĩtikia atĩrĩ, mahinya macio ma nduma rĩ, matingĩhota hinya wa Ngai, na nĩkĩo twĩ gũkũ na ũmũthĩ tũkũiga ihoya mbere ya Ngai, na andũ othe nĩ maramũhoera arĩa marerorera, atĩ ũrĩa gwathire Ngai agarũranie maũndũ macio. Nyina wa mwanake ũyũ wĩ handĩ mwĩta mwanake rĩ, ũyũ ũgwĩtwo Juma rĩ, Juma, wĩna mĩaka igana, Juma? Ndĩna 35. 35? Yes. Ndoiga mahinya marĩa mahũthĩkire rĩ, Ngai amagarũranie. Mamu wanyu oneke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩkĩo twĩ haha, na tondũ aniko nĩ okire rĩ, aniko nĩ very important mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩguo. Na ena gĩtũmi gĩa kũrakara, tondũ nĩ wamenya kĩrĩa ũcio tũraria ũhoro wake nĩ mwarĩ wa nyina. Ena gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũrakara. Na arona ka tarĩ we mũtige, nĩwe mũtige rĩu mũciĩ. Ĩĩ, na ma sister makwa. Ĩĩ, rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie your sister, ũmwĩre atĩrĩrĩ, my sister, ũmwĩte ũnjĩre etagwo atĩa mũtumia, your sister. Etagwo Saida Muthande Juma. Mũthandĩ nĩwe? My sister, mamu wa ũyũ. Saida arutĩte nĩ rĩa gũkũ kana agereire athiĩ Mombatha? Oh. Nĩ Nĩ rĩake. ũhoro? Nĩ rĩake. Nĩ rĩake. Ndĩrenda warĩrie your sister, wherever she is, ũmwĩre atĩrĩrĩ, my sister Saida Mũthandĩ Juma, niĩ nĩ niĩ your brother, na wĩgwĩte marĩtwa, githĩ tiguo? Mwĩre nĩwe Ayub, tamwĩte. Saida Muthande Juma, niĩ nĩ niĩ Mũngai Ayub Mũngai Juma, your brother. Kũrĩa ũrĩ, no hoe ũhutio nĩ hinya wa Ngai, ũcoke na mũciĩ, onokorwo gĩthogoro nĩ gĩacenjirie. Nairobi ũngĩũka Shauri Muoyo, tondũ nĩkuo ngĩrereirwo, no ũke na ũrie mũciĩ na ũrehwo mũciĩ. Kwĩna arĩa maikaraga Shauri Muoyo, ta mwana wa my sister Madonna aikaraga Shauri Muoyo. No ũke mũciĩ, werekerio mũciĩ ũke, no njigue ndakena mũno ũngĩcoka na mũciĩ. Right, aya, na no nyende rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Juma. Yes. Mũthuri ũyũ mũrehe, ũkamũrehe gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ, no rĩu mũngai ndagakorwo ho. No mũngai thiĩ ũgoka, mũngai nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo ũhorerete na ũgĩe na thayũ, tiguo, eh? Mũngai nĩrenda ũgoka, mũthuri ũcio nake oka, nĩ sawa. Na githĩ ndũgakorwo wĩ mũhoreru? Nĩ tũkamenya tũgeka, gũtigakorwo na ngahĩha. Gũtirĩ no okay, no nyende atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio oke na wendo mũnene mũno na thayũ, tũgakorwo na thayũ, tondũ rĩu rĩ, ihu rĩgũte nguo rĩtihithĩkaga. Rĩtihithĩkaga. Rĩrĩ Nĩma. rĩteire nguo. Nĩ rĩteire Rĩu nĩ nguo. ũgimarire wĩ mũndũ mũnene, maũndũ marĩa ũtaroĩ ingĩ nĩ Nĩ ũramenyire. ndĩramenyire maingĩ. Rĩu rĩ, nĩ oke atwĩre atĩrĩ, atũhe his side of the story. Ĩĩ. No tondũ ona makĩhĩtania ndarĩ oho nyũmba rĩ. Na mamumĩte bafu, akĩingĩra nyũmba tondũ ndarĩ hau na mũthee sitting. No ũrĩa mũtumia na mũthuri mahĩtanagia kawaida. Ĩĩ. Gũtiagaga ũguo. Gũtiagaga ũguo. Rĩu koguo rĩ, Na akiuma. Na akiuma. Amenya aumire eyohete cuka, niĩ ndeciragia nĩ Nĩ agũcoka. nĩ kĩndũ agĩra bafu nĩ agũcoka. Alright, rĩu rĩ, twĩke ũguo ĩ, tarĩria your mom, tondũ nĩ tũkũhoire mũno, arĩria your mom. My mom Saida Mũthande Juma, niĩ nĩ kahĩĩ karĩa watigire ge kanini mũno ka mĩaka 8, wagĩtaga Juma, ona we mwene wĩĩtaga Mama Juma. O harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ, ndakũhoya my mom, tũkwendete, ona angĩkorwo nĩ marakara warĩ namo, reke marikĩre, ũcoke mũciĩ. Your brother e haha akĩhinga nda kwanyu, na nĩ ũtigĩtwo as my uncle. Acio angĩ erĩ nĩ mahurũkire, mũndũ ũgwĩtwo Bakari na Kamau nĩ mahurũkire. Your brother nĩ ũtigarĩte na your sisters meho. Na nĩ makwendete, nĩ makũhoyagĩra. Mwĩre acoke mũciĩ. Coka mũciĩ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakũhoya. Amen. Ũcoke mũciĩ. Amen. Amen. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ twaruta wĩra, nĩ twambĩrĩria na ngwĩra wĩra waku no nginya tũkaũrĩkia. Amen. Ĩ rĩu nĩ tũgũkwĩra rĩrĩa rĩngĩ ũgũka. Amen. Niĩ ndĩreciria rĩrĩa rĩngĩ ũgũka tũgũgwĩtĩra mamu wanyu. Hallelujah. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo nĩ Ayubu. Rĩu we wĩna mĩaka igana, Ayubu? Ndĩna 45. Koguo koguo rĩu gaka gagĩciarwo wana kĩndũ mĩaka 10, korwo nĩ wakĩmuonia agĩkorwo ena 35 na ena 45. Ĩĩ, rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, we ũgĩe na thayũ, wanyita? Your sister no tũkũmuona, gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wa Ngai, githĩ tiguo? Na no egũka na no ũyũ mũmenyereire andũ arĩa mangĩũririo mũkue mũkorwo mũtarĩ ho inyuĩ rĩ, nĩ aingĩ mũno, na no Ngai nĩ atũmĩte mũkorwo mwĩ muoyo, mũkorwo mwĩ muoyo. Alright, nĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa uma na andũ aya na ĩni kaningĩ wagĩcoka watuĩka smart atĩa? Aya, ĩĩ, rĩu tũthiĩte oro wega na ngwendaga kuga ũhoro wĩgiĩ ciana ici. Mwana ũyũ ũgwĩtwo Juma Kahindi, mamu wao harĩa arĩ oimĩre na eyumĩrie na Ngai akũrathime mũno. No ũrathiĩ na mbere na gũthomithia twana? Ĩĩ, no ndĩrathiĩ na mbere na gũthomithia twana twa Sunday school. Twa Sunday school, na nĩ hoyaga mũno tũga ũngĩona kamweke no tũke gũkũ menye ũrĩa tũrona tũu tũĩ. Ĩka atĩrĩrĩ, nĩwona hau nja, ndũkoime ũtonete wahianyu. Wahianyo, anko wahianyo. Aniko wahianyu. Ĩĩ. Rĩu we ndũkoime, we nĩ njũĩ mũgiginyani. Muonane na wanyiahu. Ah, asante. Bas. Thank you. Rĩu twana tũu tũgagĩcoka rĩu tũrehwo nĩ wahianyu. Ĩni. Ĩni. Ũigue maũndũ moe. Wahianyu, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũranjigua, cheza kama wewe. Alright, haya, nĩ ambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 58 46 46, nĩyo 58 46 46, account name Ndemwakei, amount wĩkĩra 100. Hey. 78, no, 58 46 46, paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 58 46 46, account name Ndemwakei, ĩrĩa yekĩrwo thĩinĩ wa harĩa screen-inĩ. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 58 46 46, account name Ndemwakei. Ngĩrĩkania na mũthuri ũyũ, ndĩroka kwamba rĩu kũheana rĩu andũ a 350,000. We mũndũ ũgwĩtwo hakimu arĩ wa gathirwa, we ndũkagerie gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩu. No wanjĩre na 35, no hau we nĩwe ũĩ nĩ mũndũ wĩhoretwo ũreĩta rĩrĩ Mwaniki, John Mwaniki, arenda mũtumia wa 35 years na akorwo e gathirange, arutaga wĩra Katara, twarithagia marori na athumbũrĩte gũthumbũra, ndiũĩ kana we nĩ agũtũmĩire message. Ĩĩ, ũguo nĩguo arenda. Rĩu andũ ta Anjeri wa Gathuri ndamera mambe meherere, mũndũ ũgwĩtwo Miriam Waithira, Ciũ wa Kubwa Seeds, maikare ka na aroiga atĩ akorwo e gathirange, na koguo ndagũkorwo ndĩrenda kũmũria atĩ yagĩkorwo e gathirange na mwana, nĩguo ndĩrenda kũmũria. Eh? Ĩĩ. By the no rĩu mĩaka nĩwe no aigĩte 35 and above. Ũrĩa wa Nyandarua ũtarĩ magego ndakĩoywo akĩĩkĩrithie. Haya, rĩu we ũcio rĩu ndũmĩrĩri nĩ yakinya. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Ni mwega. Mzee, jambo. Si jambo sana. Yes. Yeah. Ningependa ukaribia microphone kidogo hapo. Oh. Wewe unaitwa nani kwa majina? Wewe unaitwa nani? Naitwa Isaac Daniel Mugo. Isaac. Isaac Daniel Mugo. Daniel Mugo. Mugo. Kwenu ni wapi, unaweza kumbuka? Kwetu ni Tharaka Nithi, pande ya Meru. Chogoria. Chogoria. Alright. Unaweza kumbuka uko na watoto? Si ndio? Ehe, unaweza kumbuka watoto majina yao? Majina. Onokaria na ndũgũtinda ũgĩthiĩ tondũ twarĩkia wĩke atĩa? Okay. Naweza kumbuka. Acio angĩ? Lakini Te wa magego. Okay, sawa. Naweza kumbuka, lakini wengine mahindi yangu inakataa kataa saa Na ingine. Nimeona leo uko sawa sana, naona mpaka uko smart, uko na jacket kwanza Asante. mbili. Uko smart. Umekunywa chai? Chai Umepewa chai? Nimepewa na mami. Nilisema upewe chai. Asante, asante. So Sasa huyu mko na yeye ni nani? Huyu. Huyu Unamjua? Majina yake? Ni Jane. Jerry. Ni Jane. Njeri. Njeri, sorry, Njeri. Mwĩtagwo Jenny? Njĩtagwo Njeri, Njeri Njeri. Wang'ang'a. Oh, nĩ gwĩciria nĩ hau kĩrĩa ĩrora hanini. No nĩ sawa, no nĩ ũkĩte wega na mwĩ sawa mũno gũkĩra Saturday ũrĩa mwahanaga. Nĩguo. Koguo Ngai aro kũrathima na agwĩke wega. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Njeri Wang'ang'a, ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Mũthuri ũyũ rĩ, mũyaine nake atĩa? Mũthuri ũyũ twacemanirie nake tarĩki 17 ngiumagara gũthiĩ kiriniki Mbagathi rĩ, ngĩtĩrwo nĩ majirani, ndĩmũkorete hau bara ya haitũ, agĩtebeba oro ũguo atarĩ na gwa gũthiĩ, ena gĩko kĩingĩ mũno. Rĩu nĩguo nderirwo tondũ ndararia na andũ rĩ, ũka ũmwarĩrie wone kana nĩ egũkwarĩria. Rĩu nĩguo ndamwarĩirie, agĩtĩkĩra kũnjarĩria na akĩnjĩra ndĩmũteithie kwanza, akĩnjĩra ndĩmũtware bata. Rĩu kumania kũmũtwara bata, rĩu tũkĩiguithania, rĩu agĩkĩnjĩra rĩu we nĩ ndona nĩwe ũkũndeithia. Na tondũ arĩ na gĩko kĩingĩ mũno, rĩu ngĩoya jukumu ngiuga aheo irio na aheo cai mũkawa arĩ hakuhĩ acio manjĩtĩire, wa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mũgaka. Na rĩu kumania na hau tũtianatigana rĩngĩ. No rĩu tondũ ndakĩrĩ na gwa gũkoma na nĩndonaga nĩ gũkura, ngĩmũtiga hau ha Mũgaka, agĩikara hau nginya rĩrĩa ndokire kuma thibitarĩ. Rĩu agĩkĩnjĩra, rĩu Mũgaka akĩnjĩra ndarĩ na ha kũmũiga, no nĩ akomire hau mũkawa-inĩ one day. Rĩu the following day rĩu akĩnjĩra rĩu niĩ ndirĩ na ha kũmũiga, no ũmwe ũmũteithie okorwo nĩ ũkũhota kũmũteithia. Rĩu aumaga agaikara hau nja, andũ makamwĩrorera, ngĩona nĩ ũru, na tondũ nĩ ndutaga huduma ĩyo ya gũteithia andũ aya marate fahamu rĩ, rĩu ũyũ nĩ wa gatatũ. Rĩu ndĩna ũngĩ nyũmba mũtumia wana gũkũ Karaũ. Harĩ wa Karaũ nĩwe warĩ wa mbere, na rĩu ndĩna wa kerĩ wa Kĩnangobu, na ũyũ rĩu wa Meru. Rĩu ngiuga reke ndute wĩra wa Ngai, angĩkorwo Ngai onete ndute wĩra ũyũ rĩ, reke ndĩũrute. Ngĩoya mũthuri ũyũ, ngĩmũtwara gwakwa, ngĩhoya nguo hau bara, anake ngĩmera hei nguo, makĩhe nguo, ngĩthiĩ ngĩmũhiũhĩria maĩ, agĩthamba na agĩcenjia mũtũrĩre na akĩhũna. Hingũra gĩtoero. Na akĩhũna tondũ ambire akĩnjĩra thĩna mũnene nĩ nda, nĩ kũhũta. Na rĩu nĩ ũrutĩte wĩra. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ nĩ tũrageria gwetha andũ ao na tũkamenya nĩ atĩa. No hena maũndũ maigana ũna, hena gathĩna oro kanini. Tũkarigwo finally tũgacoka twĩke atĩa. Hangĩkorwo hena andũ na matiramwenda tũngĩka atĩa? Hau nĩho, hau nĩho rĩu tũrĩ. Harĩ ũndũ ũmwe aranjĩrire, aranjĩra tondũ arĩ mwarimũ gũkũ Isiri rĩ, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩa pension yake rĩ. In fact ona ira nĩ aranjĩrire he handũ ahithĩtie fairo yake, for fairo yake gũkũ Madaraka Nairobi kwa mũndũ. Na akĩnjĩra rĩu angĩona njĩra ya gũkorwo akĩona pension yake rĩ, ona ndangĩthĩna, no gũthiĩ kũgĩra fairo ĩrĩa nĩ ekũririkana documents ciake, onio ũrĩa egũciona, aciona ambĩrĩria kũrĩa pension rĩ, nĩ ekũhota kwĩhold. All right. Yeah. Hau ningĩ nĩ ndaigua hena ũndũ ũngĩ. Mzee, ulikuwa mwalimu wa Nilikuwa primary? mwalimu hapa Nairobi for 25 years. Alafu nikaenda nyumbani 15 years. Nikastaafu. Okay. Ulikuwa unasomesha subject gani? Nilikuwa nasomesha English, CRA, Business Education, Science na Science. All right. Uli retire ukiwa shule gani? Niliretire nikiwa nilikuwa Shule ya mwisho. Nilikuwa nyumbani. Shule yenye ulifundisha Ile ya nilikuwa mwisho. nafunza. Ni Pangani. Naona kama ni Pangani. Pangani ya Nairobi. Nairobi. All right. Na, Naona kama ni Pangani. Sababu nilienda nyumbani baadaye baadaye nikarudi huku. Sasa wacha niulize, uko na mtu ambaye unaweza kumbuka, uko ulikuwa na bibi? Bibi. Nilikuwa na bibi, one alitoroka very early. Sababu alikuwa mdogo. Alitoroka very early. Kama miaka gani hiyo? Kama mwaka gani? Kama 2007. 2007? Alikuwa na watoto? Si ndio. Na watoto unaweza Tulizaa tulizaa watoto. Wangapi? Tulizaa watoto nafikiri walikuwa 9, lakini karibu wote walienda. Walienda kuaga ama kuenda? Kwenda, si kuaga. Nafikiri unajua siku hizi mama wanachukua watoto na njia zao special. Sasa juu leo unakumbuka, hebu Njia special. niambie, mama alikuwa anaitwa nani huyo? Nani? Mama alikuwa anaitwa nani? Alitunaitwa Jane Muthoni. Jane Muthoni. Lakini alikuwa mkora sana, mkora na muuaji. Sawa sawa. Tena muuaji. Na mlevi. Aliua mtu? Hata uchawi. Aliua? Alikuwa mchawi. Si hata sifikiri mambo yake. Sababu alikuwa mchawi, mchawi yenyewe. Mchawi? Naua? Si ndio, ukiwa mchawi una uchawi, uchawi. Unaua. Sasa watoto unaweza kumbuka watoto wako majina? Majina? Naweza kumbuka, lakini nao walienda zamani. Walienda wapi? Ajaye, ukiwa kama wewe utaulizwa walienda. Okay, majina tu ndio nataka. Majina? Kuna Munene. Munene. Kuna Kemina. Kemina. Kuna Felis. Kuna Gatweri. Gatweri. Huyo wengine kuna George. Yeah. Hao ni ngapi hao? 2, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Hao wengine walikuwa wadogo sana. All right. Na ni wewe ulizaa? Ni wewe ulizaa hao? Tulizaa na huyu mama. Haya. Ungependa kuwa na watoto? Mimi? Sasa kama siwezi. Nauliza, ungependa tuwatafute hawa watoto wakuone, muonane? Kwa maana watoto ni wako. Si kusema, Na hawana hatia. Si kusema hatuonani. Nasema, oh, mnaonana na wao. Lakini wanakuja na kama napita vile lightning. Lightning. All right, sasa. All right. Na ndĩrenda ũharũrũkie mbica oro rĩu mũndũ ũgwĩtwo nũ wĩ gũkũ igũrũ wĩtwo wewe? Kajim, Kajim, palukia, palukia mbica. All right, na mũthuri ũyũ, nĩngwenda ũrehe mũthuri ũcio kĩrĩa. Rekete atĩ? All right, rĩu atũgwĩka mũthuri ũyũ nĩ wakĩigua rũgano rwake na mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda, kule ni wapi? Mzee, hebu angalia pale nyuma. Huko ni wapi? Tuko ni wapi? Njanjo ya. Usisome au picha, hiyo picha una hiyo boma unaijua? Sikumbuka hiyo. Haya, lakini no gari ni yako ya niku. Ama pengine ni ya kwetu ilimalizika zamani sana. All right. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njeri rĩ, situation ihana ũguo, wona hau thutha. Hau wona hau thutha. Nĩ ndona. Rĩu rĩ, ũhoro wa pension rĩ, tũgerie gũbangana nayo. Maheagwo ta mbia cigana? Ndiũĩ. Okay, nĩ tũkũmenya oro rĩu, na nĩ njũĩ angĩkorwo hena arimũ maranjigua rĩ, tũmenye pension ya mũthuri ta ũyũ rĩ, ĩkoragwo mbia cigana, tũmenye ũrĩa tũgwĩka. But in the meantime, no nyende Njeri, ngwenda mume, tondũ he tũndũ ngwenda tũbangane na nũngari. Nĩguo. Thengio mũno. No, Na na harĩ andũ mũrathimwo akwa nĩ Ngai. monekete andũ a area yakwa nĩ harĩ mũndũ ũgũkaga mamba meka atĩ, no nĩ tũgũbangana. Ngai Njeri, amũrathime. Ngai akũrathime. Ũguo tũgwĩka rĩ, Amen. wĩra ũyũ rĩu nĩ ũkũruta. Na Ngai nĩwe ũkũrathima. Haya, reke moime hau no Na Ngai inyuĩ mũndũ. mũrathimwo nĩ Ngai. All right. Tuthiĩte mzee. Bwana Daniel. Sasa ninakuja pande hiyo ingine tujadiliane. Naona leo uko sawa sana. Leo uko sawa. Utakula sasa, ni masaa ya, ni masa, ni mapema, ni mapema. Ulipea mimi maji peke yake. Chai hukupewa? Haya, haya, ngoja hapo. All right, tuthiĩte oro wega. Haya, umai rĩu na hau ũguo no kamũira gĩtheri kĩhĩe. All right. Nĩ hĩndĩ gĩtheri kĩrahĩa mũthee, mũthee rĩu ngwĩciria rĩu nĩambĩrĩria rĩu kũhĩcia kĩrĩa, ona ndigwĩciragia nĩekũhota gũgĩũka na gũkũ. Tũndilaga na andũ a mĩthemba mĩingĩ rĩu, gũtikĩhingũrĩtwo kũndũ angĩkĩrĩa rĩu. Mũthuri ũcio mũthenya wa Saturday ndarĩ kĩndũ anyitithanagia mũconi waririkana. No rĩu kũringana na matibabu marĩa tũkoretwo akĩheo, Through tabarĩra ya njanjo rĩu nĩwona nginya rĩu network yake nĩ ĩracoka. Nyũmba ĩyo wona hau ũguo kũu nĩkuo kwarĩ gwake na nĩ kũndũ o rĩu nĩkuo aikaraga na, na andũ ake makĩrĩ ho no matirenda ũhoro wake. Ĩĩ. Aya, ũyũ nĩwe nyina wa kana, wa kana. Ikara haha nyina wa kana. Tũthiĩte oro wega, nyambe ngũririkanie ũrĩa kũhana, ndenda woe mbia ciaku na ihenya thĩinĩ wa paybill number nĩyo 584646 account name nyandĩkĩra Ndemwa K. Paybill number 584646 account name Ndemwa K. Thaa ici ndĩrenda wĩke atĩa? Thaa ici ndĩrenda rĩu ũingĩre thĩinĩ wa paybill number yaku wĩkĩre 46 58 46 46. Ĩĩ mwana witũ. Nĩ ũndũ alright nĩguo rĩu ũgĩikaire. Aya, ndĩrenda kwaria na mũndũ ũgwĩtwo Mũraya. Mũraya tũmenye nĩ atĩa. Mr. Mũraya. Mr. Mũraya. Nĩguo nawe ũhũrĩrwo thimũ ta Mũraya, ndĩrenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa 58 46 46 account name Ndemwa K. Mũraya thaa ici nĩwe ũrahingũra kĩondo kĩa ngiri magana matatũ ma mĩrongo ma 50. Hello? Mũraya ndũkuoya thimũ. Hello, Good morning sir, how are you? I'm fine. Rĩu rĩ, Eh, ũyũ nĩ Manyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ. Ũyũ nĩ Mũraya tũraria nake? Eh, nĩwe. Wĩkũ? Niĩ ndĩ na gũkũ Ngarariga. Ngarariga? Eh, rĩu. Nĩ kũroira? Eh, no kũraura. Ĩ. Eh, Rĩu rĩ, he handũ ũgwĩkĩrĩte mbeca igana igana igana. Wĩkĩrĩte maita maigana? Maita matandatũ. Paybill ĩrĩkũ? Ya 584646. Alright. Eh, Rĩu rĩ, eh. ũkwendaga mbia cia gwĩka atĩa? Rĩu na mathĩna maingĩhĩte, tũũndũ nĩ tũingĩ. Ũrenda ũkwendaga gwĩka atĩa? Ndĩna ga project ndĩrenda gwakĩra ng'ombe. Ndĩcikorogere, ndĩcige rĩu ta zero grazing. Njega. Eh. Ndaigua nginya nĩ irekĩrĩrwo rwĩmbo. Eh. Na igekĩrwo nginya kĩmũgeka kĩega mũno ikome. Nĩguo, Rĩu rĩ, ng'ombe wĩna cigana? Ndĩna ithatũ. Eh. Kwoguo kamũjengo kau gwekwendaga mbia cigana? Ndĩrekĩte mathabu ngona nĩ gakwenda kuma 100,000. Eh. Haya, ingĩkũhe 150 nĩ wega? Ĩ, cigũkorwo cindeithĩtie mũno. Ĩ. Ingĩkũhe merĩ ũngĩka atĩa? Ĩ, to ũkĩendereithie na ngũre nginya ng'ombe ĩngĩ. Ingĩkũhe 250? Hi, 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 hi. Wa. Ĩ ũngĩheo mathatũ? Matatũ? Hi, hi, hi. Rĩu ona ndĩ kĩrĩa mathĩna matiakĩrĩ. Ĩ ũngĩcoka wongererwo 50 igũrũ? Hi, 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 hi. Rĩu ũkuga hĩ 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 nginya thaa mũgwanja. Ndaigua nginya wĩna twana na hau thutha. Na nĩ njũĩ nĩ ũracokia ciana thukuru na maũndũ maigana ũna. Rĩu rĩ, mbeca nĩ ũrekĩrĩrwo in the next 5 minutes ciringi 300,000 ũikare wĩ mũndũ wĩ chonjo. Ngai thengiũ mũno. Ĩĩ. Thengiũ, thengiũ. Rĩu githĩ rĩu ndũrĩkĩgeragia o rĩngĩ na rĩngĩ kana nĩ watiga? Aca, no nginya, no nginya, no nginya. Ndĩte no nginya ngegeria. All right. Congratulations, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũraya na rĩu ena e chonjo ũcio 350,000 Kenya shillings ũcio. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ, ũingĩre thĩinĩ wa 58 46 46 account name Ndemwa K. Wĩ mwega? Ndĩ mwega biũ. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Rĩu we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Mĩrĩ wa Ngũ Gathogo. Kuma kũ? Huruma Kona. Huruma Kona. Mĩrĩ wa Ngũ wa Gathogo rĩ, nĩ twakoretwo twĩ nawe haha. Ĩĩ. Rĩu Huruma Kona kũhana atĩa? Ti kũũru. Ĩĩ. Nĩ rĩu ndĩrenda rĩu twarie ũnjĩre ũhoro waku nĩguo tũcokere rũgano rwaku nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Mĩrĩ wa Ngũ Gathogo. wa Ngũ Gathogo. Gathogo. Ĩĩ. Kuma Huruma. From Huruma. Ĩĩ. Huruma Kona. Huruma Kona. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ hakuhĩ na John Saga. Aca, wĩ ũgĩthiĩ na Kĩamaiko. Okay, Kĩamaiko kũrĩa kwa nyama. Ĩĩ. Wanjĩrire wĩkaga atĩa? Niĩ nyendagia mbembe. Wanjĩrire ciĩtagwo atĩa? Mbũkũrũnũ, mbũkũrũnũ. Mbũkũrũnũ, mbũkũrũnũ. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ, nĩ wagĩire rĩu rĩu nĩ wacokire ũkĩgĩa mũndũ ũngĩ? Okay. Rũgano rwakwa nĩ rũraihu Manyarĩ. Ti rũraihu rĩu ndĩroria thaa ici wĩna mũndũ. Aca. Oh. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ hakĩrĩ mũndũ ũkugaga ũhoro wa mũndũ no nĩ tiga nake ũcio. Maũndũ make nĩ maritũ tũtiramahota. Rĩu rĩ he kana wethaga. Getagwo atĩa? Kana gaka nĩ gakwa, getagwo Magdalene Wanjikũ. Na nĩ kũhĩtania tũhĩtanĩtie na baba wao nenako. Magdalene Wanjikũ. Wanjikũ. Ĩĩ. Wanjikũ. Ĩĩ. Rĩu kana nĩguo getagwo ĩ mũthee nake ũcio? Etagwo James Gĩcohi Kamau. James Gĩcohi Kamau. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ka, rĩu kena ũkũrũ wa mĩaka igana? 3. Na mĩeri. Na mĩeri. We nĩwe watigire mwana kana nĩ kuoya koire? Niĩ nĩ kũtiga ndatigire na ngĩamba gũthiĩ, no nĩ acokire akĩthaitha na ngĩcoka. Na rĩu wĩ haha Ndacoka. hĩndĩ ĩrĩa wokĩte rĩ, nĩ wethete mwana, nĩ wokĩte gwetha mwana? Ĩ, mwana. Githĩ tiguo? Kana gaka gaku? Na koguo ndũrĩ wakona? Ĩĩ. Na nĩko tũretha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩrenda ũrĩ o hau ũguo rĩ, wĩte kana gaka na kana warĩrie mũthuri ũcio, mwĩre kana gaku nĩ ũrakenda, nĩ tondũ rĩu rĩ, mũikare mũkĩrĩaga na kana gaku. Tũnyamũ tũrĩa wona twa mbũkũrũ. Nĩguo. Ĩni. Rĩu rĩ, Nĩguo ndĩrenda rĩu wĩte kana gaka mũndũ gwĩtwo Magdalene Wanjikũ. Magdalene Wanjikũ nĩ kana gakwa twaciarĩte na James Gĩcohi wa Kamau kuma na Rumoro na Nyuki. No nyende tu enjĩtĩkĩrie tu nyonage kana kau gakwa, tondũ nĩ angiragia na gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta mwana. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ ngoragwo na stress matu. Anjĩtĩkĩrie tu nyonage mwana ũcio, tondũ rĩrĩa amũhithĩte, obvious mwana ũcio ndangĩmenya ta ndĩ nyina, na nĩ gũtirĩ niĩ hĩtia ndakĩmũhĩtĩirie, no kuma ndakiumire ngĩthiĩ na tũtiahĩtanĩtie, no nĩ akĩũĩ mahĩtia marĩa agĩkĩte we mwenyewe. No anjĩtĩkĩrie mwana atige kũingĩria rũmena rwa mwana na nani. Alright. Yeah. Sawa, koguo nĩ ka mĩaka 3. Ĩĩ. Nĩ warĩ na ciana ingĩ mbere? Ĩĩ, ndĩna twana tũngĩ twĩrĩ. Twĩkũ? Kamwe ke Isiri, kamwe ke Rũirũ Kimbo. Kwao? Kena well-wisher etagwo Gerard Gĩcũkĩ. Okay, rĩu gaka nako wanengerwo nĩ ũkũhotana nako? Karĩkũ? Gaka. Nĩ gũthomithia athomithagia form 2. Ĩĩ, no nĩ okaga, nĩ amwĩtĩkagĩria agoka tũgaikara nake. Ũcio ndarĩ na thĩna. Sawa sawa, no ngari oya mwana, oya mũtumia ũyũ. Alright, nĩ tũkwaria. Alright. Ũmĩrũ nĩ ndĩ nake akinya. Rĩu ũyũ mũthuri wĩ mwega? Atĩrĩ, ndĩmũingĩrie rĩ? Nĩ kũũru mũno. Ĩĩ, tiguo ndĩrona. Mũno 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 mũno. Mzee, tulia hapo. Haya, jambo. Haya, umechelewa kidogo eh, lakini ni sawa. Tuna mzee tuko naye hapa, Daniel. Yes. Daniel unamjua? Yes, namjua. Daniel kwao ni wapi? Daniel ametoka Tharaka Nithi county, sub county inaitwa Mara, village inaitwa Ngero. Sasa na juu sasa tumempata huyu sasa mzee, naona ni kama amechanganyikiwa. Ni kama kichwa yake si mzuri for Na ni now. ukweli. Sasa ako na watoto wake, ako na watu wao. Watu wao nimejaribu kucontact watoto wake because familia yake ni complicated sana. Amekuwa na two wives, ni kama wote walimtoka. So the first wife ni kama aliachilia wale watoto wa first wife na ndio sahii wamesoma. I've tried to contact a few of them but ni kama wako busy, so sijamake kukuja na wao. Sasa ningeuliza, wewe unaona kama wako willing kusimama na huyu mzee? Nilikuwa nimeongea na mmoja wao, akaniambia badala aende nyumbani kuteseka, it would have been better if amekuwa retained mahali yako kama ako safe. Sasa unajua ni kwa wenyewe. Naelewa, lakini hiyo ndio usaidizi walikuwa wanaomba. They cannot take care of their father, ama tumpeleke kwa shule, kwa hizi nini, nyumba za nini? I would go for that option because hata wale watoto wake wengine huko nyumbani, akona watoto zaidi ya sita wadogo. Sasa nataka tuongee na wao. Yes. Wakuje wa decide baba yao wanataka kumpeleka kwa hiyo homes for the aged ama watamfanya nini, because kama wako hai na wako na there are people who are working, si ndio? Yes. Yes. Hiyo ndio ilikuwa decision yao. Anyway, go and talk to them. Waambie baba yao mahali yako ni well wishers na watu wako na mashughuli zingine. Yes. Yes. I don't know. That is the best option because Sasa hata ningependa tu uende the other side, eh? Yes. Utungoje hapo tuwasiliane. Okay, sawa. Tujue namna gani. Thank you so much, sir. Okay. All right. Mundu ugwitwo Beatrice Ng'endo, happy birthday, na mundu ugwitwo Gregory Mukabi, onawe happy birthday, na mundu ugwitwo kairitu gakwa gegwitwo Abigail Jerry, happy birthday, happy birthday. Aya. Rĩu rĩ, wĩ mwega mũthuri? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Wĩ ahana atĩa? Ndĩ na ũru. Wĩ chonjo? Ndĩ chonjo. Rĩu rĩ, pole sana. Asante. Nĩ ndĩrona ũrĩa kũhana. Ĩĩ. Wathe wa maitho wagĩire atĩa? Wathe wa maitho wagĩire njĩkĩte accident na ngari. Ngĩgũthwo mũtwe. Koguo ndwaciarirwo ũguo? Ndiaciarirwo. Ũkĩgũthwo mũtwe? Ĩĩ. Rĩu it was back 2015. 2015? Ĩĩ. Ngũrie kĩũria, kana gaka kena mĩaka igana? Kana gaka kena mĩaka 3. Haya, nĩwe ũgaciarĩte? Ĩno nĩ mbeũ yaku? Nĩ twaciarĩte na mũtumia. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩwe mwene kĩgo gĩkĩ? Ĩĩ. Na rĩu rĩ, koguo wora maitho no mwaikaranirie nake? Ĩĩ. Ĩĩ. Then? Nĩ acokire akĩmũtiga kwarĩ 20 kwarĩ 2021 nĩrĩo amũrehire. Kaigana atĩa? Kena mwaka ũmwe na mĩeri 4. Rĩu nĩwe ũikaraga na mwana ũyũ? Mwana ũyũ nĩ okay, ndoirwo nĩ my sister na ũikaraga nake tondũ kũringana na condition yakwa ndingĩhota Tiguo gũikara ndĩrakiuga nake. atĩrĩrĩ, koguo rĩu e moko-inĩ maku. Rĩu thaa ici e moko-inĩ makwa. Getagwo atĩa? Getagwo Magdalene Wanjikũ. Ũgetaga atĩa gagetĩka? Magi. Magi? Magi? Sasa? Unaitwa nani wewe hiyo majina ingine? Ongea na Nkosi mwambie. Aya, na huyu amekushika ni nani? Tabia niko. Huyu amekushika ni nani? Huyu amekushika. Na huyu amekushika ni nani? Mimi ni nani? Mimi naitwa nani? Siseme, naitwa nani? Baba. Baba nani? Aya, ĩyo rĩu nĩ rĩega. Rĩu rĩ, nĩ ũrĩ twana tũngĩ? Mwaciarĩte na mũndũ ũcio? Aca, no arĩ na tũngĩ okĩte na arĩ na tũngĩ mbere ya. Rĩu ũikaraga kũ? Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩ harĩa kana gaka gaikaraga Makũyũ. Tondũ he thibitarĩ ndĩrakorwo ngĩthingata. Rĩu nduonaga biũ? Ona hanini? Okay, nĩ ngeretie gũthiĩ na Ndoria clinic. nĩwonaga ona hanini? Ũtheri nĩ nyonaga ũtheri. No nduonaga object? Aca. Ta niĩ nĩ ũranyona? Aca. Oi, rĩu wekaga atĩa? Warĩ ndereba? Ĩĩ. Ndoria hĩndĩ ĩyo warĩ ndereba Ĩĩ. ũgĩka accident? Ĩĩ. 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 Rĩu ndũrĩ ũndũ wĩra ũrutaga rĩu? Rĩu ndirĩ wĩra ndutaga. Ĩĩ. All right. Ĩĩ. Rĩu njikaraga ũguo nĩ kũheo heagwo gĩa kũrĩa kana ona okay nĩ kũrũgamĩrĩrwo ndũgamagĩrĩrwo nĩ well wishers. Kanamba gaku wĩnako? Ĩĩ. Wĩnako? Ĩĩ. Wĩragwo no wone no ũthondekwo wone? Ĩĩ nĩ nyambĩrĩtie gũthiĩ thibitarĩ na nĩ njĩragwo ritho rĩrĩ no rĩkwo surgery na rĩone. Ĩĩ. Namba yaku nĩ kĩ? 0723 735 890. 890. Ĩĩ. Yeah, yeah, yeah. 07 wakinya hau rĩ weterere ngwĩke ũguo nĩguo nyambe njĩke atĩ mũke nake nginya hau ũguo. Aya, 0723 735 890. Nĩyo namba yaku? Nĩyo yakwa. Ĩngiuma kĩ ingĩgwĩkĩrĩra kĩndũ thaa ici? James Kamau. James Kamau. Aya, mũthuri ũyũ wĩ haha anyitĩte kana na nĩ mũndũ wĩna wathe wa maitho na ndaciarĩtwo ũguo. Nĩ kũgĩagĩire na accident na maũndũ make makĩhĩngĩca na maitho make makĩũra. Rĩu ena kana gaka atigĩirwo nĩ mũtumia. Na rĩu mũtumia nake koguo we ti kuoya woire mwana. Ti mwana ndoire, mwana arehirwo na atigirwo ũtukũ manyarĩ. Okire akĩgũthagũtha mũrango na agĩthiĩ. Amũtigire kũ? Gwitũ gĩcagi na tũikaraga na maitũ na maitũ nĩ mũkũrũ nĩ mũndũ wa mĩaka 86. Rĩu koguo niĩ ona ndoya mwana ndingĩahotire gwĩka ũrĩa nake na mani. Rĩu rĩ, koguo no wende gũthondekwo maitho. Maitho nĩ- All right, mũthuri ũyũ namba yake nĩ 0723 735 890. Ndĩrenda ũmĩgwete rĩngĩ. 07 mĩgwete. 0723 735 890. 890. Rĩu koguo we kĩa kũrĩa na gĩa kĩ no kũheo heagwo nĩ andũ. No kũheo heagwo. Ĩĩ. Rĩu thimũ yaku nĩ ũgũkĩte nayo? Ĩĩ, na hau nja. Nĩguo ndoiga ĩ gũkũ na Ĩĩ, ĩ gũkũ na ĩĩ, ĩ, James Kamau. Ĩĩ. Aya. Niĩ nĩ ndakwambĩrĩria kĩrĩa ũkuona rĩ, wambe wĩbange ũmũthĩ, na nĩ njũĩ andũ no magũthondekithie. Werirwo rĩu ũgũthondekithĩrio kũ? Nderirwo nĩ okay, thiaga Kenyatta na ngĩrwo surgery nĩ ĩgwĩkwo. Okay, ndanekwo surgery rĩa mbere ĩkĩaga gũthiĩ through Gĩkũyũ ĩkĩndĩa mbeca no ndĩathire through. No rĩu Kenyatta kũringana na ũrĩa tũthiĩte na mbere gwĩka ũrĩa thiĩte na mbere clinic nĩ ndĩrona nĩ hena ũtiganu, hena ũtiganu. Na Koguo rĩu ndĩrona wendagwo mbia cigana? Nderwo nĩ approximate 300, 300,000. Thimũ ĩgĩthiĩ thikũ ici, thimũ ĩrakua mbia cigana njega thikũ ici? Nĩ ĩrongereirwo nĩ matano matano. Tũngĩgĩkĩrĩra mũndũ ũyũ athiĩ thibitarĩ. Aya, namba yake nĩ 0723 735 890. Niĩ ndigwĩcirĩtie ona gũtirĩ ũndũ tũgũbangĩte ta ũcio, niĩ nĩ kũigua ndaigua ngoro yakwa yanjĩra. Ĩĩ, thengiũ mũno. 07 23 735 890, 07 23 735 890. Alright. No mwĩkĩre kĩndũ kĩrĩa mũgwĩkĩra, na hangĩkorwo he mũndũ ũkwenda rĩtwa rĩkuma James Kamau. James Kamau, nengera karatathi kau rĩu ũguo. Alright, thank you. Rĩu kana gaka rĩ, ndona nginya nĩ gakũĩ na nĩ kana kega mũno. Ũngĩenda atĩ ũhoro wa kana gaka? Kana gaka Nĩwaiguĩte nyina nĩ okĩte gũkũ? Ĩĩ, nĩ ndaiguĩte na ngĩigua nĩ ndaimũiguire tondũ ndĩ mũrũmĩrĩri wa Aheanire rũgano rũrĩkũ? Augire mwana nĩ ndamũtunyire mwana, ndagiririe onage mwana. No macio Ũira wa ma nĩ ũrĩkũ? Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, manyarĩ kuma hingo ũrĩa mũtumia ũyũ andigĩire mwana rĩ na agĩthiĩ rĩ, nĩ acokire agĩcoka, no nĩ mwana ndingĩaikarire nake, no nginya mwena ingĩateithirio nĩ ũrĩa wanyitĩire. Nĩ acokire agĩcoka gwakwa na ngĩmwĩtĩkĩra na tũgĩikara nake. Akĩnjĩra, ĩhĩ, rĩu nĩ tũgĩre mwa, ngĩmwĩra ndikwamba kũgĩra mwana kũrĩa rĩ, ndũkambĩrĩrie kũrehera mwana gĩthagathago ĩ, tondũ rĩrĩ ndirĩ na ũma ũrĩa ũgũikara, tondũ niĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ mũndũ wa gũikara agĩthiathiaga. Sawa sawa. Rĩu rĩ, no wende mũikaranie? Okay, niĩ ndaiguire uga atĩrĩrĩ, we ndeharĩirie gũikara. Okay, nĩ sawa. Ĩĩ. Aya, rĩu ũyũ rĩ, ũgari ndehera mũtumia ũcio rĩu rĩ, ngũrie rĩ, no mũne mwana? Mwana ndingĩmũnengera manyarĩ. Ĩĩ, tondũ mwana ũyũ akĩmũrehe, mwana ũyũ ona arĩ nginya mũrwaru, nginya health wise ndĩarĩ njega. Arehire mwana ta ũmũthĩ ũtukũ, the following day ngĩmũrokia thibitarĩ. Ndona, okay, ndona ta gũkũnyita na gũkũ. Alright. Aya, mũndũ gwĩtwo tũgwĩtaga atĩa? Eh? Mĩrĩ wa ngũi. Wĩ mwega? Ũhoro waku? Wega biũ. Mũthuri ũyũ nĩ ũramũmenya? Mm. No. Arĩ mũthuri wakwa. Arĩ mũthuri wake? Mũthuri wakwa. Okay. Mwana woigĩte nĩwe wagũtunyire? Aca, nĩ ndathire No mbere ngĩmũtiga. Mbere oigĩte atĩa? Danieli? Ah, ũrĩa James. Augĩte mwana nĩ ndamũtunyire. Oh. Tondũ ndamũiguire ndĩ mũthikĩrĩria wa njanjo. No koguo ti gũtunywo atunyirwo mwana. Nĩ niĩ ndamũtigire. Ĩ, nĩ wega ũrũnge hau uge ti gũgũtunya agũtunyire. Ĩĩ. Na nĩ acokire agĩthaitha na ngĩcoka o kuo. Na ngĩikara ihinda inene mũno. Ta mĩeri kadhaa, no ngĩona ndarandehera mwana niĩ ngiuma na tũtiahĩtanĩtie. E haha nĩ mũira. Rĩu rĩ, mwana ũyũ nĩ wanyu mũrĩ erĩ. Kĩndũ kĩa mbere mũmbe mũnyite. No rĩu nĩ wagĩthire ũkĩmũtwara. Nĩ tuge wamũtwarire. Na karĩ oro kanini. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũikare mũikare thĩ. Gũtikagĩe na ngucanio tondũ mwana no mũmũ affect. Wanyita? Mũgũikara thĩ mũbangane mwana rĩ egũikara atĩa. Nĩwanyita? Tondũ ena right ya gũikara na mwana na wĩna right ya gũikara na mwana na ndakĩrĩ na ũru na nĩ ũrona condition yake ũrĩa ĩhana. Na nĩũĩ mũndũ Ngai no amũteithie nĩ ambĩrĩrie kuona. Nĩguo. Nĩ ũramenya ũguo? Koguo no nyende atĩrĩrĩ, haha hatirĩ bunjo ĩkwamba ĩkũrehwo. Nĩwanyita? Ta ũrona nĩwe ũkire na mũkire na ũ? Ndarehwo nĩ mũndũ wa wendi mwega. Akũrehe? Ĩĩ, andehe nginya haha. Ũkumĩte kũ? Ngumĩte Makũyũ kwa my sister. Makũyũ. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ. Na ta rĩu ngwĩre atĩrĩ manyarĩ, mũtumia ũyũ ona agĩthiĩ rĩ, no igua agĩkora ndirĩ ũndũ ndamwĩkĩte. Hatirĩ na thĩna. No oire mbeca cia maitũ ũcio wa mĩaka 86 Cigana? cia iria 2600, tondũ nĩ ehokeirwo gũtwaraga iria ndĩri, Reke agĩthiĩ tũgwĩka nacio. atĩrĩ, no maũndũ macio tũtigũbanga thaa ici. Alright, we harĩa ũrathikĩrĩria ndĩrenda we wĩbange na paybill number tondũ nĩ kũhinga tũrahinga. Paybill number nĩyo 584646, 58 46 46, account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K. Paybill number nĩyo 58 46 46, account name Ndemwa K. Aya, he mũndũ ũgwĩtwo Ĩĩ. Aya. No nginya tũkĩhũre wonjoria tũtigakĩingatwo. Ũyũ nĩ ekuoya thimũ, akĩoye thimũ mũndũ ũyũ wa 5,000. Wĩ mwega ũyũ nĩ Manyare, nĩ ũgũthakĩte Cheza Sita? Ĩĩ, nĩ ngũthakĩte. Aya, rĩu he mbeca ũraikĩrio oro rĩu, ciringi 5,000. Ona ndĩrakwĩrora mũno gũkũ kwa kĩrĩa. Right now nĩ ndĩrona ũhingũrĩire. Haya, nĩ igũka. Haya, alright. Rĩu rĩ, James, rĩu rĩ, ndĩrenda tume tondũ nĩ twarĩkia ĩ. Ndĩrenda tũikare na haha tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ mũkwaranĩria tondũ mwana nĩ wanyu, no rĩu harĩ tũmahĩtia twahĩtanirie. Mũndũ wanjĩrire wĩtagwo atĩa? Mĩrĩ Wangũ Gathogo. Wangũ. Gathogo. Nĩ ngũkwehoya no wĩtĩkĩre kwamba gũkinya Makũyũ? No thi. Ĩĩ. Mũkũrehetwo nũ? Nĩ mũndũ ndĩrabangĩte. Ĩĩ, no wĩtĩkĩre ũthiĩ Makũyũ ũmũthĩ kana ũgathiĩ rũciũ, ũkwenda rĩ? No nyambire gwetha bĩa. Makũyũ rũĩ nĩ gwa sister haha. Ĩĩ, nĩguo ndĩrenda andũ maikare thĩ. Ithuĩ nĩ tũgakũhe bĩa rũciũ ũgathiĩ. Tũgakorwo kuo, tũikare thĩ, tũbangane, tũmenye ũrĩa mwana ũyũ egũikara. Koguo ũmũthĩ rĩ, wambe wĩtĩkĩre, githĩ ndwona mwana e sawa? E sawa. Wambe weterere, wambe athiĩ, nĩ njũĩ nĩ tũĩ kũrĩa rĩ, na wambe wĩtĩkĩre acoke na waba wao. Rũciũ rĩu ũgathiĩ Makũyũ, nĩ tũgathiĩ ũmenye nĩ tũthiĩ tũcire tũmenye nĩ atĩa. Nĩ sawa. Hau nĩ hega. Nĩ sawa. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo James, ndĩrenda ume tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, Nĩ thengiũ. na ndĩrenda njĩre andũ a wendi mwega na mũthenya wa Saturday. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Kameme TV, tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwatha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwatha, o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake, ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa, tondũ Ngai nĩaranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Identify yourself. Oya, oya, mzito. Eh? Eh, wewe.